Barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩrutĩrwo wĩra kuma mwaka wa 2018. Kuma 2018 nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ mĩaka ĩnana yathira. Twarora mĩaka 10 wĩra ũtarĩ ũrarĩkĩrĩra. Nĩ ngũhoya contractor at least tũhĩkahĩke wĩra ũyũ nĩgetha tume handũ haha twanjĩrĩrie kwaria wĩra ũngĩ. Ndũngĩgĩtũra na wĩra ũmwe rĩ, ona ũrĩgĩthũkũma rĩ. Gĩtũmĩte tũke haha na mwanyona nguĩte gĩbũi ti gũkena tũkenete, nĩ tondũ bara ĩno ĩtagwo the road to parliament. Ĩno nĩyo bara ĩrĩa mũndũ enda gĩtĩ kĩa mbunge okaga agatwĩra nĩ ekũmĩaka, no twamũhe kura agathiĩ na ndamĩakaga. Contractor witũ atũrĩte akomete harĩa namba 40, no bara ĩno nĩ abatiĩ kwamba kũmĩtheria amĩkinyie nginya harĩa mũhecimu wa kũrĩa na gũkũ Kĩnangobu, tondũ nĩwe tũngĩona ta rũa rũtarutĩte wĩra kwao, atũhutitharia na hau ĩno itũ ĩgĩtuĩke maramu ĩ. Rĩrĩa ithuĩ twagĩkũra tondũ akorire aciarĩtwo nĩ makũrire makĩrwo bara ĩno no ĩgwĩkĩrwo rami rĩ.